Ndini tuko tugithie thibitari ni citurera tuthie thibitari turore horo wa ruo rwa marungo na kumenyera ruo rwa marungo na kurigita ruo rwa marungo na njira ingi utekuhuthira ndawa na thiini wa studio twina mutaramu wa maundu macio na leo tutana githungu reflexologist etagwo Jerry na twina ke thiini wa studio ano karingi na tuthi na mbere na kurikira ndereti ndino ya maundu ma megi horo wa marungo ndigikira tu maruo rwa marungo ruongerereke ni njira iriko ingi mundu angigeria tondu ringi andu mugeretie mundu kuheo ndawa kugiaga theco nginya cindano ya kunina kwarahura nerves no kuri njira ingi tungihota gwika cia kugeria kunina thina ucio kana kurigita thina ucio wa marungo ikoro na kiuria kana woni na no nyende ona thome horo wa utaramu wa reflexology ni ukoragwo nginya thibitari ni nene guku bururi-ini urutaga wira atia na uteithia mundu na njira ihana atia rugi kaona kiuria ndukindumira namba itu SMS handi nayo na ni igire inyanya inyanya twina Jerry nyambere munyitioge ni kona atia Jerry ni kwega fiyo uhana atia kumare twirigaine ndi mwega fiyo turacokia ngatho ona ningi ni tugacokia Inooro ngatho ni kuhigia andu na tukarihoera muno kora kigwa heho muno aca dona wahorera aca kuhorera ni kwega ti kuru karibu sana thiini wa tafarira ya Inooro cini muthenya wa umuthi na kwi mundu matare mata gutigithukania reflexology physiotherapy na massage na icio ni indo igiri tofauti muno physiotherapy ni mundu uthondekaga murwaru agi achieve kiria skeleton ya mwiri wa mundu skeleton kunika ringi no unikite kuguru ukihona no bado kuguru ku ni kurenda gwikwo physiotherapy mugongo waku no agite disc bado ni kurenda physiotherapy nake reflexologist ni mundu ukoragwo na achievement ya guteithiriria ciiga ciaku cia mwiri ciiga icio tutangihota gucikenyerera your internal organs aini ngoro kidney thakame yaku ria racera thiini wa mwiri waku hau niho reflexology okaga no tondu ithuothe tukoragwo tukimoya kumoya riu mundu ni onaga ciothe tari massage but it's very different from massage massage ukoraga ni relaxation but achievement ya reflexologist ni ku achieve mundu ucio ni murwaru ndenda ku achieve ugima wake wa mwiri koguo na riria ndirahutia mundu ucio hena goal iria ndinayo ya ku achieve mwiri wake kana kuhonia mwiri wake na ino wajirie muhutagia makinya na moko ruhi muno tutumiraga maguru tondu moko ni marutaga wira ni mandikaga ni mekaga maundu maingi ni makoragwo mele sensitive no muno ri kuguru gwaku kuhana gicicio na riu gwi gicicio giaku ri riria twaguthima ni tumenyaga mundu wena thina wa mugongo ena thina wa arthritis ena thina wa gout kana ena thina wa pressure riu gicicio giki ki kuguru gwaku ri nikio tufuataga na nikio twitaga anatomy of the feet na mundu wothe uraguthondeka no nginya akorwo athiite agathoma anatomy anatomy ni mwiri waku functionaga atia thakame yaku iceraga atia na niguo ku achieve ruo ru mundu ucio enaguo ri jagirirwo gwika atia na atia through reflexology yes na wajirie ni utaramu waimire bururi-ini wa Ngeretha kana waumire bururi-ini wa UK wamberiirie China ugicoka ukioyo ni andu a UK ugicoka ukiandikwo ni ndagitari munene muno wetagwo Fitzgerald no ukiandikirwo mabuku ni mutumia wetagwo Eunice Ingham no wamatwarire mabuku mau nginya rigituika kothi na nginya riu mathibitari makiamukiria na riu ni kindu githomagirwo na ni kindu giteithitie andu aingi muno ugithie thibitari ungiwoke ni thibitari no ukore reflexologist yes ni ugukora reflexologist thibitari iria ciiguite ta Nairobi Hospital Mata Hospital icio thibitari nene no ndugathi gwa kanjo urie reflexology ndugukora tondu no kindu turageria kuhigia andu ni kindu turageria kuhigia andu na tukamonia uria wagiriire gukorwo kirigita tondu na gatene biu ri tene tutana ciarwo na mamitu matana ciarwo gutiari ndawa ici nyingi ona chemist ici urathio ukona ugakora chemist the painkillers citiari kuo acucu itu matwire atia acucu itu ni moyaga ihiga magaguthugua ringi ukaigua ni aguthugua haha guoko gwakwa gaguthugua no kaigua ringi ukuimbite ndani ya hucuka riu gatene kau niko turenda tucokerere tuhigia andu ria mundu angikorwo akirigita kana ringi ugakora mundu ringi ni anyuire ndawa muno nginya mwiri waku ukirigoya na riu gu cleanse mwiri ucio ri Ngai ombite mwiri waku mother nature tucokerere mother nature Ngai ombite kiga giaku ungikimenyerera no kihonia utekuhuthira ndawa no ungikimenyerera no kihe time
Umuthi waigua no aturwo tiga kwamba gutengerera painkillers. Abe umenya niki kiratuma ndurwo ni handu hau. Ni wira ndirarutire wa kuinama ikoguo muturire uria ngoretwo ngitura ri ti muturire mwega ni ndirabatara kugarurira. Na riria wagarurira ni ukora kiga kiu gikihonia. Na ungikorwo ni wagarurira na wage gukorwo na mirire miega bado gutiri undu ureka. Riu turenda ukahe kiga giaku irio iria ciagiriire na ugakihe time kihote kwihonia. Tucokerere mother nature. Tutige gutengerera indo ici ciukite thitima kwinogora mugongo na thitima kana tumacini kuhinya macini. Reke uthondekwo ni mundu guthomeire mwiri waku. Na hingo ciothe ni ngoretwo ngira mwiroreri ati mwiri wa mundu umenye ukoragwo umbitwo no nginya ukuhe sign. Ugigakinya ni gutwarwo thibitari he tu sign wa guikiirio kigno. Na tu signs tu tukoragwo tu very important. Ona he mundu wothe wa kawaida juga sign ya mbere ungiremwo ni kuha kiratu giaku kana kuharukia kuinama wohe kiratu giaku kana kuharukia wi mutumia na haria thutha kuharukia uria mundu igaga kara kiratu kiharuke wega gwika uguo ungikorwo wi noguo abe wiyurie ciuria nyingi muno. Iyo niyo sign ya mbere ukamenya mwiri waku either we stiff kana mwiri waku blood circulation ti njega kana ona irungo ciaku ciena thina. Riu mwiri waku gigakinya ni gugutwara haria gitanda-ini ri no ambite guguikiria sign na cio signs icio ke ignore na riria wa ignore signs icio ugakorwo wi hatika-ini nene muno. Na ngacoka ngera mwiroreri tia mwiri waku tondu ni ugagutia. Na ningi ni ndimaririkanagia ngamera kiria uraria ni kioe. Riria wekira irio thani wekira kanua umenye ni kioe. No ngira irio ciaku nyingi tare handu wakora riu ni kuhakora urie biu kwihingwe gakinya urie dawa uguo. Riu uri irio ciaku ta mundu uranyua dawa na mwiri waku ni ugukuhe service nene. No ungiria irio ciaku ta mundu wakora handu tondu no wakora gukirio no waria umenye uria urathie wikirite mwiri waku mawira maingi kana kwaga kureka mwiri waku witherie noguo wi hatika-ini nene ya guturwo ni marungo ma mwiri. Tareke jurie wajira inyu mugithoma ri muthomithia ni murugamagirwo ni kiama kiriko guku KMPDU turugamagirwo ni kiama kia physiotherapy nikio kimurugamagirira mwita reflexologist. Na reflexologist mundu okaga ni twaranaga na mithondekere nenge ya kawaida taruga ringi korwo ni uraheo dawa haha kana ni urekwo ndungi ugacoka kwa reflexologist kana no ikorwo ni guthondeka wi nine ruo ike tari na dawa muno ni ninaga ruo tari na dawa no undu uria ingenda gukwira ri ono kininaga ruo ni gukora ringi mundu agitukinyira aratukinyira when it is too late. Tondu ringi mundu ni athire akirwara murimu wa cukari kana akirwara murimu wa pressure mundu ucio agicoka gutukinyira tutingimwira ndukanywe dawa uke gwitu tuguthondeke tukumwira wendere watho uri wathitwo ni ndagitari wa kunywa dawa na ithu tu pray part itu tondu ni urakora mundu mundu ni agukwira nie ma dawa nyuaga haria nderirwo ni ndagitari no bado mwiri wakwa no uragia thina nyuaga dawa ndagitari uria anjathire nyuage maita meri na niguo njikaga no bado gakora mundu ucio mundu wa pressure ni aranyitwo ni heart attack ni aranyitwo ni stroke kana ugakora ni araimba maguru muno. Riu koguo ni gukwira hari o kindu kingi wagirirwo kuongerera hari treatment iyo hetwo na ni ho riu ithu tuingagirira na riu ungikorwo wambitie kunywa dawa tutigukwira ndukanywe dawa tuguteithania na dawa icio kuriukia ciiga ciaku cia mwiri. Thino ndirona nginya ciria iratumirwo haha ri ni ruo ruroka ati mundu muthenya agatinda wega no athie toro ruo rurakana nginya tari mwaki na turari horo wa marungo thina acio ni kikiuru ni kuri maruo matatu ungigakorwo ni uturagwo muno rucini ugiukira ucio tugaga ni maso ni ruo rwa maso. Ungigakorwo ringi ni uturagwo muno utuku utuku kaigua mwiri waku ugiatia kira handu ucio ni thina wa ihindi. No ungigakorwo uturagwo rucini utuku muthenya hingo ciothe ukoragwo wina ruo ucio ni thina wa nerves. Kwina thina wa nerves kwina muscle na kwina nginya ihindi. Ihindi ria kuringikorwo rina infection ugukorwo giturwo ni gwatagia muno utuku iriria mwiri waku relaxete niguo iguaga ruo ruru kiingiha no ngikaigua rucini ugiukira niguo kiruo giukaga iyo ni maso tondu riu yume relax riu ni okirio riu ruo ruru kagurumuka
na ũngĩkorwo turagwo hingo ciothe rũcinĩ mũthenya ũtukũ wĩ toro ũrakora guothe wĩna ruo ũcio nĩ thĩna wa nerves. Haya na ciothe reflexology nĩ hutagia ciothe nĩ cigũkwachi taru reflexology hutagia nerves na njĩra ihana atĩa no mwĩrĩ waku connectedwo na thidi waku na rĩrĩa twa stimulate mwĩrĩ waku nĩ tuokiria nerves ciaku cia mwĩrĩ harĩ movement twĩkaga cia kũgurumũra nerves ciaku in general na thĩna wa nerve nĩ ũkoragwo wĩhithĩte mũno tondũ no ngĩthiĩ wĩkwo MRI nduonekanaga no nĩ ũraturwo rĩu nĩ tũgeragia mũno kũgurumũra mwĩrĩ ũcio na kũrelax nerve icio. Yes. Na ũgũcirumũra atĩa cikagwo atĩa through that treatment through movement ĩyo tũkoragwo nayo nĩguo tũgurumũraga nerves icio na tũkacitũma cirelax na cigatiga gũgũtura. Andũ arĩa thitũ na mĩagũrũ momũ na meginya mĩatũka no tũkũigua ũndũ no mekũigua ũndũ tondũ he technique rĩrĩa waigua mũndũ nĩ athiĩ gũthomera anatomy of the feet he technique tũhũthĩraga rĩu ona kũngĩkorwo gwĩ kũmũ kana gũkorwo gwĩ soft technique ĩyo tondũ ona mũndũ akĩrigitwo nĩ ũkoraga mũndũ ũcio agĩcũthĩrĩria nginya ũkaigua kũria kaĩ wĩna gacuma moko tondũ njiguithirie ruo ũguo in fact ona rĩngĩ nĩ ũthondeka mũndũ wakwĩra ta rehe guoko kũu gwaku ndĩkũhutie tondũ we areciria ũrahũthĩra hinya waku no nĩ technique ĩrĩa ũthomeire ya hutia the reflect part nĩguo communicate to mwĩrĩ waku. Ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ wanyonirie na hĩndĩ ĩrĩa ngĩroka na chat ĩyo ya ũrĩa ciĩga ciothe ikoragwo connected nginya akaigua ngoro ĩ harĩ ikinya gatagatĩ agakĩara kĩrĩa kĩnene he ũndũ ũngĩ ũko thũkie kana ũthondeke ũngĩthondekwo nĩ mũndũ mũru nĩ ũngĩkorwo mũndũ ndathomeire tondũ wa mbere no nginya wambe ũmenye blood circulation mũndũ blood circulation yake hana atĩa ongorwo nĩ mũndũ mũkũrũ blood circulation yake koragwo ĩthĩ tondũ na mwĩrĩ wake ndũrĩ na activity nyingĩ ũreka rĩu kĩndũ kĩa mbere mũndũ ũcio no anga akorwo amenyete blood circulation na agacoka akarora nginya skin condition na nginya nĩ twendaga mũndũ agakorwo ekĩte exercise cia kũo mwĩrĩ waku ndwagĩrĩirwo kũwork na mũndũ mwĩrĩ wake wĩ mũhehu tondũ no ũthũkie nginya tissues cia mwĩrĩ wake rĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũo mwĩrĩ ũcio observe gwĩka analysis na nĩkĩo twambaga gwĩka consultation rĩu tweka consultation nĩ gũtuonia mũndũ ũyũ akoretwo mũrwaru gwa kahinda kaigana ũna na kahinda kau akoretwo mũrwaru rĩ nĩ akoretwo akĩhũthĩra ndawa ona ũtatwĩrĩte nĩ akoretwo akĩhũthĩra ndawa kwa ihinda rĩigana ũũ na rĩu rĩrĩa ibuku rĩu rĩrandĩkwo rĩ mũrigiti ũrĩa ũrĩũka woa ibuku rĩu arĩthome nĩguo akuoe we wĩ ta mũrwaru akũrigite nĩ egũkorwo agaidĩtwo nĩguo achievement ya kũhonia mwĩrĩ waku ĩkorwo 100%. Ũhoro wa kũhiũha makinya mau ũmenye no ho rĩthondekera no rĩu niĩ rũcinĩ ngĩũkĩra kana ndĩtoro nĩ mũndũ anyandĩkĩra message haha mwĩrĩ wakwa makinya makome mahiũ ta kĩndũ kĩhiũha neuropathy nĩ kĩruo gĩũkaga ta kĩmwaki gĩcinaga mũno mũno nĩ ũkoraga nĩ ihĩndĩ rĩna infection na ihĩndĩ rĩngĩkorwo rĩna infection nĩ rĩproducaga gĩko gĩkaingĩra thakame yaku na rĩrĩa gĩko kĩaingĩra thakame yaku gĩgapoison your whole body. Yes. Na no rĩkũhutio na rĩhiũ ũguo nĩ rĩkũhutio nĩ ũkũhutio na no gwĩkwo movement nginya kũhĩa kũu gũthiĩte thĩ. Haya wanjĩra ingĩturwo mathaa mothe kuma rũcinĩ nginya ũtukũ nĩ nerves. Yes. Nerves na wanjĩra gũkũ ikinya nĩrĩo rĩkoragwo na nerve endings iria nyingĩ mũno. Yes. Koguo nĩcio ũkũhihinya nĩcio ngũhihinya na to hothe ngũhihinya hena reflect part iria ngũhihinya nĩguo achieve thĩna ũrĩa ũtũmĩte mwĩrĩ ũcio ũtuĩke wa kũhiũha kana kũrĩana. Na wacoka wanjĩra kũrĩa andũ angĩ magĩcoka magaturwo nĩ gũkũ no na rĩu gũkũ maru kũgwa mũndũ mũgongo tarũ ndona mũndũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ nduragwo nĩ abdomen thaa ciothe na nda gũturwo nĩ nda rĩu rĩngĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũngĩaga kũũmenyerera rĩ nĩ wĩfomaga to crystals kana joint ciaku he kĩmaguta gĩkoragwo gatagatĩ ka joint na ihĩndĩ na rĩrĩa gaform to crystal tũmahiga tũu nĩ tũtũmaga ihĩndĩ rĩaku rĩrĩke mũno na nĩho arthritis yũkaga uric acid ĩrĩa ĩraproduce nĩ mwĩrĩ waku ũngĩaga kũũmenyerera nĩ ũfomaga tũmahiga tore ũngĩkinya conge nĩ kanyamũ keruo mũno kangĩingĩra kĩratũ gĩaku rĩu tũmahiga tũu tũkoragwo tũhana conge ihĩndĩ-inĩ rĩaku tondũ no ũkorwo ũikarĩte ũguo ũigua mũndũ agĩkwĩra nĩ njikarĩte ũguo ndiguaga ruo no ndauna iru njiguaga kũmbũka nĩ tũ crystals tũu twa formire mahĩndĩ-inĩ either joint-inĩ tũmahiga twa maguta kana twake
nĩ tũmahiga twa uric acid nĩ uric acid ĩga form tũmahiga na mũno mũno kũrĩaga kuongerera irio cumbĩ rĩu twakorana na uric acid kĩu tũga form tũmahiga tũu na tũmahiga tũu tũka attack ihĩndĩ rĩaku na rĩrĩa ihĩndĩ rĩaku rĩatuĩka attacked ũgakora nginya nĩ rĩakinya kũgĩa osteoarthritis tondũ rĩu infection ĩyo nĩ yahutirie ihĩndĩ rĩu rĩhana sponge nĩ rĩahihinywo nĩ kanyamũ gaka kahana cong'e tũkristo tũtũ tũgatũma ihĩndĩ rĩu rĩgĩe infection ũkaigua mũndũ ũcio nĩ agĩa rheumatoid kana osteoarthritis haya kĩndũ kĩngĩ ndona kĩragia andũ haha rĩ nĩ wega tũgaikara tũkĩroraga andũ mũgongo tarĩ mũndũ agĩturwo nĩ mũgongo mĩaka igana mĩaka tarĩ turĩtwo mĩaka 3 na ndũthiraga onanyua ndawa aya angĩ maturana tũtaga twa painkiller mũgongo mũhuko ũrĩa tugaga mũgongo wa mũndũ nĩ ũkoragwo na mahĩndĩ 24 kumia harĩa cervix haha ngingo-inĩ nĩ cervix gũikũrũka nginya lumbar spine mũno mũno mũndũ wa mũgongo ũkũigua gĩkwĩra nĩ lumbar spine na aturagwo nĩ lumbar spine L4 na 5 tondũ nĩho hinya wothe ũikaraga rĩngĩ mũndũ gũturwo nĩ haha kwĩ njikarĩro na nĩho hatagia mũno na nĩho ũiguaga mũndũ akĩrwo lumbar spine yaku L4 na 5 nĩyo ĩna thĩna na mũno mũno ĩrehagwo rĩngĩ nĩ ũikaraga thĩ mũno nĩ ũrutaga wĩra wa kũinama mũno kana ningĩ nĩ ũrũgamaga mũno excess kana mĩaka-inĩ yaku yo nini nĩ warutire mawĩra marĩ maritũ ma kwĩgũmĩra rĩu gũgĩtuĩka nĩ kanavu gapurirwo gakĩhutia ihĩndĩ nginya ihĩndĩ rĩu rĩkĩgĩa na degenerative nerve kanavu kau kaingĩra ihĩndĩ-inĩ rĩu rĩrĩa movement ĩreka nĩ wakĩmenya spinal cord nĩwe controlaga mwĩrĩ waku wothe rĩu rĩrĩa ũra move ũkaigua he handũ hahutagio ihĩndĩ-inĩ ũkaigua kũgũrũ gwaku guothe kwaganda kana ũkaigua kĩruo kĩu tauga gĩa kũhĩa ũkaigua kũgũrũ kumia haha njohero-inĩ gũikũrũka hena kĩruo kĩroka gĩtangĩereweka in fact ona kũrĩ marĩraga kana kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra ona ndikwamba gũthiĩ reke nyambe njikare thĩ mwĩrĩ waku ũhorere rĩu tũrehagwo nĩ kĩndũ kĩnini mũno uric acid ĩga form to balls too na nĩ tũtũtũma nginya ũgĩe na degenerative nerve ndahihinya ũguo kũhihinya makinya-rĩ he ũndũ tũkristo tũngĩehera yes rĩu rĩrĩa ũrahihinya makinya-rĩ ngoragwo ngĩra mũndũ treatment ĩno itũ ĩkoragwo ihana switch ya nyũmba ũngĩingĩra nyũmba ũkore kwĩna nduma no wakagia switch nĩguo wone ũtheri rĩu rĩrĩa twagwĩka consultation nĩ twamenya mũndũ ũyũ ena thĩna ũyũ rĩu rĩrĩa woka gwitũ-rĩ twathiĩ reflect part harĩa haragĩrĩra kĩga kĩu kĩhonie okorwo nĩ tũkristo tũu-rĩ tũgũhota gũgũteithia atĩa through the treatment mwĩrĩ waku rĩrĩa twawĩra wambie gwĩtheria no wambagia kwĩyeheria tũgacoka mother nature ũkambia kwĩyeheria kĩndũ gĩothe gĩtarendekana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũgetheria we mwenyewe ũtekũhutio nĩ mũndũ nawe ũkaũhe time na nĩkĩo njĩraga mũndũ woka gwitũ wĩtĩkĩre gũkorwo it's a journey nĩ journey tũkoragwo nayo na journey ũngĩtĩkĩra tũthiĩ wega nĩ tũachivaga kĩrĩa tũrenda na kwĩ mũndũ ũkaga gwitũ akora tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora mũndũ araturagwo no ti mũno no rĩu tondũ nĩ twahutia reflect part ya mwĩrĩ ũcio nĩ ta maĩ me mũtũngi nĩ tũnjuga maĩ mau maunjuguka ũkuga ithe maĩ maya mauma na gĩko na angĩ marora ndinona mena gĩko rĩu ona gwitũ woka nĩ tũgũthondekaga ũkaga gũkoma nginya mũndũ rũcinĩ agoke na inegene mũno agakwĩra niĩ mũrathũkirie ndĩraturwo nĩ kila handũ no rĩu tũnjuga mwĩrĩ waku nĩguo ũcokerere mother nature wĩhonie ũrĩa warĩ mbere he nyamũ ĩngĩ wacokire ũkĩnjĩra tukanagio reflexology na nyamũ ĩgĩtagwo hydrotherapy hydrotherapy rĩ nyonaga ta athũngũ mamĩhũthagĩra hĩndĩ ya mũtumia aragĩa mwana ũkona mũndũ araikio maĩ-inĩ mahiũ inyuĩ na inyuĩ nĩ ndũ ithuĩ hydrotherapy rĩ tuge nĩ ta shortcut twarehire ya gũteithĩrĩria kũnina ũritũ wa mwĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũ nĩ ũrĩ maguta moru na nĩ ũrĩ maguta mega rĩu achievement ya hydrotherapy tũtĩkaga advantage ya maĩ mahiũ na ndawa tũka mix nake Ngai agĩkũmba nĩ akũmbire wĩna pulse mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ tũrimarima tũu nĩtuo twĩkĩraga heat tũkahingũka na rĩrĩa twahingũka tũka inhale ndawa ĩyo tũikaga mũndũ handũ gĩbeceni-inĩ agaikara thĩ rĩu ndawa ĩkaruta wĩra ĩka act ta ithaha ĩgakuha
gĩko kĩu na ĩkaruta maguta marĩa matagĩrĩire na nĩ ĩthiaga wega mũno na reflexology tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria mũno mwĩrĩ kũnyiha kũruta maguta mau makoretwo thĩinĩ wa mwĩrĩ kana we rĩngĩ ũkoretwo wĩ busy ndũronaga kahinda ga gwĩka exercise rĩu eco hydrotherapy nĩ ĩrutaga gĩko kĩu na ĩgagũteithĩrĩria weight management also nĩ ĩteithagĩrĩria mũno ciĩga ciaku cia mwĩrĩ rĩngĩ mĩkiha yaku nĩ yakunderire nĩ mĩrĩre mĩũru kana rĩngĩ kũhũthĩra ndawa mũno nĩ ũgua mũndũ ahũthĩrĩte ndawa nginya nail plate ciake cika discal rĩu nĩ ĩteithagĩrĩria mũno gũclear mĩkiha ĩyo yakunderire kana maguta mau makunderire mĩkiha-inĩ nĩ theragia maguta mau tondũ rĩrĩa wĩ hau hydrotherapy ngoro yaku nĩ hũraga mũno na rĩrĩa ngoro yahũra mũno rĩ nĩ ũgũkora thakame rĩngĩ ndĩraceraga wega na ngoro ya pump thakame nĩ ũgũkora thakame rĩu nĩ yambia gũcera ũrĩa yagĩrĩire na rĩrĩa yagĩrĩra rĩ kũrĩa ũrakunderete ũgakora mũkiha ũcio nĩ wandandũka through the treatment of hydrotherapy. Andũ akũrũ makenaga mũno andũ akũrũ makenaga mũno tondũ rĩu no wakĩona mũndũ mũkũrũ ngoro yake ĩrathiĩ ĩgĩthiaga thĩ kũringana na mĩaka ũrĩa ĩthiĩte na rĩrĩa ikara hau hydrotherapy aigua thakame ĩgĩcera kana aigua ngoro yake ĩkĩhũra rĩu nĩ aiguaga haha nĩho njagĩrĩirwo na kũrĩ mokaga makauga niĩ ngwenda ĩrĩa ya maĩ ndikwenda ĩno ya kũhinywo but nĩ kũmerethera ũgakĩmera ciothe cirutaga wĩra ũndũ ũmwe koguo no nginya tũthiĩ tũkĩongagĩrĩra tũgeka hydrotherapy na pia tũgeka reflexology na njiguaga thibitarĩ ici nene nĩ ĩkagwo rĩu hĩndĩ ĩno mũndũ thibitarĩ ici nene tarĩ ũgĩthiĩ gwĩkwo ta kũu na nĩ njũĩ nĩ cirĩ kuo nĩ njĩkĩte ũthuthuria ngona ciĩkuo rĩ nĩ megũgũthe cindano kana ĩno no kũhinywo ũrĩa hinya reflexology ndĩ shortcut ndĩrĩ shortcut na ndũkanerwo nĩ mũndũ ũgũre matukinye atĩ nĩ gũgũteithia na ndũkanerwo nĩ mũndũ ũkomere ũrĩrĩ nĩ kũruta wĩra ũcio ndĩrĩ shortcut na nĩ wega mũno ũkarutĩrwo wĩra nĩ mũndũ wĩna uthomeire ũndũ ũcio tondũ no igua nĩ kĩndũ kĩra communicate internal organs cia mwĩrĩ waku koguo ndĩrĩ shortcut no thondekagwo nĩ mũndũ tawe nĩguo rĩrĩa ona ruo nĩ rwaingĩha no reduce pressure nĩguo achieve kĩrĩa arenda ku achieve thĩinĩ wa mwĩrĩ waku koguo acio ndĩhũthagĩra macini nĩ moko ma mũndũ koguo mũndũ angĩrwo macini amenye ti reflexology amenye ti reflexology na tena macini ĩthondeketwo yũrage cancer cells rĩu rĩrĩa ũrathiĩ gũkomera macini ĩyo kũrigite ũmenye ũgwati ũrĩa ũrakorwo wĩtwarĩte thĩinĩ waguo he mũndũ ũranjĩra nĩ kairĩtu ena mĩaka 10 etagwo Phyllis ena mĩaka 22 no ũtukũ aiguaga ruo rũgĩtura kwanja gũkomera no rĩmwe mũndũ aiguaga kwenda gũkomera guoko guoko handũ ha kũganda gũgatura na by the reflexology nĩ ninaga numbness kũhorwo numbness oro kũganda ninaga numbness na ikanina nginya burning session yo twarĩrĩria ũhoro wayo na ika improve nginya blood circulation numbness mũno ũkoraga nĩ thakame gũcera wega nginya kũgũrũ gũkaganda koguo nĩ improveaga blood circulation na ikanina nginya ruo rukoragwo rũgĩũka rwa gũcinwo ũyũ gwĩtwo Brookman Peketoni araiga numbness ya kidole for a year now what is the problem kiara kĩmwe kĩgĩtũra kĩgandaga gĩkĩmwe tutiothe kĩmwe na nĩ gĩa kũgũrũ kana nĩ gĩa guoko ũgo kĩara bado no gũkora rĩngĩ nĩ nerve rĩngĩ he nerve ya triggerwo nĩguo kĩara kĩu gĩkĩgĩa na tension ya kiara kiu ruke no kwatĩge gika yes kana watu kwarahura mwĩrĩ wĩ wothe nginya kũu kũrarĩ na thĩna wothe gũgathiĩ gwĩteithĩtie kwenyewe yes haya hedu marakena mũno makanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aracira wega nyamũ ici mamĩkiha makoragwo mena thakame metagwo varicose veins icio ona varicose veins nĩ tũteithagia tondũ rĩngĩ nĩ gũkora rĩngĩ nĩ mũndũ warutire wĩra mũno arũgamĩte nginya to veins tu tũgĩ-strain nĩkĩo ũkoraga twĩ tũirũ koguo nĩ tũteithagia nginya tũkiumĩra twĩruo mũno rĩrĩa tũrenda kumĩra igũrũ wa ngothi tũkoragwo twĩ very painful na through the reflexology nĩ tũ improveaga na nginya kũira kũu gũgathira biũ yes haya kĩndũ kĩngĩ ndacoka ndona kĩrorio mũno nĩkĩ kĩrehaga rĩrĩ gwitũ tũgĩtaga gĩkiha na kwĩ magĩtaga kĩmong'a kana muscle pull ĩrehagwo nĩkĩ mũno gũkora mwĩrĩ waku nĩ ũkoragwo ũmbĩtwo wĩna ũrugarĩ waku wa kawaida na ũngĩ expose mwĩrĩ waku heho-inĩ arabu ũcoke ũhumbĩre mwĩrĩ ũcio ũmenye mwĩrĩ ũcio nĩ ũra convert kumia heho tu ũrugarĩ
riu convert kuma heho-ini na guko rugari-ini ni kurehaga muno kibonga kana muscle pull riu kindu kiega ni gu keep your body warm na ndukanareke maguru maku mahehe tondu maguru maku ni mapreaga party nene muno hari blood circulation na umenya maguru maku mangiheha ni matumaga nginya tissues cia mwiri waku cithuke na riria tissues cia mwiri waku cithuke wi hatika-ini muno ya gu poison nginya mwiri waku na thakame yaku yes so ni wega uga keep warm kumia riria wathie toro kana hariria handu wikarite uka maintain the temperature na ndugukorwo wina thina wa kunyitwo ni muscle pull na ni turire wega na watariria kama wega ati reflexology ti massage yes hena utiganu munene muno wa massage massage ni ya ku relax mwiri ni ku relax na no ni treatment ni guthondeka yes in fact ona ngiuka gwitu ni ukuigwa andu ni makayaga muno ni ruo ndungikora andu makirite koguo ni gukwira it's achievement of treatment na ni uko imagine mundu ukoretwo ena ruo kwa ihinda ria miaka 10 na turenda tumuhonie koguo mundu ucio ndeguka gwitu tumuthaithe tondu in fact na tumeraga ona gwaku muci ni ungioire maguta na wihake riu koguo oka gwitu menya ti maguta turakuhaka ni achievement ya ugima wa mwiri turagwikira koguo ni ukoraga andu magikaya no ti gukaya ati forever ugukaya riria urathondekwo na warikia guthondekwo mwiri waku ukahorera na nginya ugakihota kuinuka hai ta ugiciria taru mondajireria session cia reflexology ri nituge ndajiririo muthi na ndiraturwo ri guthie maita maigana kana ni ruo ruthiraga thutakaire kana kindu ngutura njukaga ningi acha uria twikaga ri riria twagwika check up ni tukumenya duration ni hinya muno kwirira mundu thimu gukwira acha uguka session ni ciganona acha twambaga gwika check up niguo igatuguide thiko iria wagiriirwo guka na ogo ni kwa wiki wagiriirwo guka thiko cigana and the good thing na guka gwitu warikia treatment rege tukuheta session ta 10 kana 15 riria warikia treatment icio ni he technique tukuonagia kana tugagufundithia tuciita home technique mucie wokira wagiriirwo gokira rucini ukarugama ukaguthagutha ukaguthagutha mwiri waku kana ukaruga kana ukaruga ha kana kiria wagiriirwo ku increase rucini wokira kiria wagiriirwo kuria niguo wambiririe muthenya waku ni tuhea mundu nginya indo ciake cie mwenyewe niguo tutigage kuohe gwitu forever woka gwitu twaguthondeka onawe mwenyewe in fact ona tutiragia mundu uraigua atia we mwenyewe ni agukwira ngiuka guku ndari na ruo na riu nginya haha haria tukinyanitie na inywe ndiraigua mwiri wakwa ni improvete na riu warikia niguo thina ucio rakunyitite ndugacoke ni tukuonagia technique iria rihuthiraga gwaku mucii tondu ni woka kuna ndire na namba yaku igitio muno ringi ni maretia namba na kurekera turarikire ko ndio kumahe namba mundu angie kuhariria karamu na karatathi getha andike namba yaku tatuhe uria mundu angimenya mwiri wake wina gathina ni to exercise turi kugira mundu twa nyumba taru uri rakwirorera nyumba amenye hau thindo njire mwe ni igikorira hota kuhakira atu na igikorira hota gwikira kanyamu kau uguo ingi ni nderitwo ni ndagitari Hamisi iria yati ugikorira hota guthikiorokia irima ni maundu mariko mangi mundu angimenya mwiri waku nduri sawa na wina tusigino turi kunjirite tu andu maiginoaga okay sigino ya mbere ria tuigunoaga ni gukira rucini uma toro no kaigwa mwiri waku nogereire hau ni gukwira hena kindu gitarathie wega kindu gia keri ungikorwo nduthiaga bata kana ukaigwa mundu ni thia bata wiki maita meri iyo ni sigino enge kindu gia gatatu ungikorwo kigwa mwiri waku kiira ngoro wokira rucini na nduri murwaru nduri na malaria na nduri murito you are not pregnant no ni urakora ni wiraga ngoro muno he signature ratumirwo ku theinie ciga ciaku cia theinie ri ni cirakwira he kindu gitari kiega nikio raigwa kuira ngoro wokira rucini kunogerera waigwa wi munogereru wiyurie niki kana wigwe gutahika ukeyuria niki no ungithie kuinama kuoha iratu ciaku kaigwa ndurahota kuoha iratu ciaku he kaundu gatarathie wega yes ni muno igoro ndiri goro uria twiraga mundu mwiri waku uri ohana ri niguo gutudetermine ukuriha mbeca cigana tondu riu ningi ungikorwo rwarite miaka 10 kana miaka 5 alafu woka gwitu ri tutigukuhonia
na thikũ kadhaa nona no nginya ũkũrĩha mbeca tondũ nĩ ũgũkorwo ũgĩũka thikũ nyingĩ. Yes. Thengi mũno. Ndenda ũhe namba yaku tondũ nĩtwarĩkia mathaa maitũ nĩ mathira. Ndenda ũhe namba yaku ya thimũ mathaa maitũ nĩ mathira nĩgetha tũthiĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Okay. Tũkoragwo mwena wa Thika Road, Kahawa Sukari. Thika Road, Kahawa Sukari. Na namba itũ ya thimũ nĩ 0724 230088. Nĩcokera rĩngĩ. Mwena wa Kahawa Sukari, namba itũ ya thimũ nĩ 0724 230088. Alafu ona Thika nĩ ũigua mũndũ agĩkwĩra niĩ hũraga namba ĩyo ndĩroeka nĩ kũnjĩtĩkĩria Thika twĩ harĩa Gatitũ nĩ ũkĩingĩra Thika na namba yao nĩ hũthũ mũno mũno nĩ 0729 999 000. Namba ya harĩa Gatitũ Thika nĩ 0729 999 000. Njokera ĩno yanyu ya headquarter tondũ ndona mũndũ akĩganda ananyita wa nĩ wamiga na ihenya ĩno ya harĩa Thika. Ĩno ya haha Thika Road nĩ 0724 230088. Thank you mũno. Yes. Kamau ndangĩaga kĩũria. Kamau no athikĩrĩria ũhoro wa Kenya nĩ atũtigithũkanĩria ũmoyani na reflexology. Njĩra ya gũkĩhinywo makinya. Nginya mũgongo. Ndigane kũinya mũgongo. Nginya mũgongo. Mũndũ ũraigua mahĩndĩ ta maratura. Na ndaigua atĩ tigũthaitha. Nĩ mũndũ ũkĩharĩirie gũkaya. Nĩ mũndũ ũkĩharĩirie kũigua ruo nake ruo rũrĩingĩrire akĩingĩra kĩhingo-inĩ gĩa gwitũ ruo rũrĩingĩrire naguo ti ruo gũcoka naguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrahũthĩra moko kana nĩ macini? Moko matheri. Na nĩ tũrauga andũ matigetĩkĩre kũhũthĩra macini. Nĩ hũthĩra moko nĩguo ngarora ũthiũ waku ũranjĩra atĩa. Rĩrĩa ndona ũthiũ waku wakũnjĩka nĩ ngũmenya mũndũ ũcio ndaraigua sawa, nga reduce pressure. Na rĩrĩa ndona wĩ relax kana wĩ toro ngamenya nĩ tũratwarana wega, koguo no nyendere na thabarĩ. He ũndũ ukugaga na no nyende ũcokere hanini anga heho magũrũ kũganda. Nĩ wega mũno andũ kũmenyagĩrĩra magũrũ maku tondũ kũgũrũ gwaku nĩ gũprayaga mũno blood circulation ya mwĩrĩ waku. Rĩrĩa magũrũ maku maheha, blood circulation yaku nĩ ĩtuĩkaga poor. Na rĩrĩa blood circulation yaku yatuĩka poor, nĩ thũkagia kĩndũ gĩtagwo tissues. Na rĩrĩa tissues ciathũka rĩ, nĩ citũmaga mwĩrĩ waku wĩ poison. Na rĩrĩa watuĩka poison ũkagĩa na infection cia mahĩndĩ. Na nĩ ũkoraga mũndũ nĩ agĩa rheumatoid arthritis kana osteoarthritis. Yes, rĩu tũkamenyagĩrĩra temperature mũno mũno magũrũ. Ũngĩigua magũrũ maku makĩheha harĩ ũndũ ũtarathi wega. Kana ũngĩona makĩimba bado harĩ ũndũ ũtarathi wega. Yes. Thengi mũno Jerry nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na nĩ tũgĩkĩra tũgĩtaga andũ ta inyuĩ ataaramu tondũ njĩra ici nĩ iria twĩtaga alternative medicine. Ndĩrahũthĩra ndawa. Gũtirĩ handũ ũratheca mũndũ ndakana kwa mũndũ ndawa. Thengi mũno. Tuma na reflexologist no nĩ ũtaaramu ũrĩa wa kũhihinya makinya nĩgetha makahonia mwĩrĩ waku na ũkarora nginya thĩna wa marũngo na makarigita ũhoro wa marũngo. Ĩkorwo kĩũria kana woni namba yake nĩ yakũhe nĩ reke ndĩkĩrie hau nĩgetha njokererie na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa ithatũ thutha ũcio nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndenda mũndũ gwĩtwo Kamau auge ũhoro na no ndĩreciria ũhoro ũrĩa ũnjĩrire wa kũrĩa taita nĩguo reke tumanie na Njeri ngarorwo mũgongo. Sawa, thank you very much. Thank you. Wekelea na shabiki kaende. Ile siku ulipigiwa kaambiwa $500,000 ndio hiyo John. Ulisikia aje? Nilistuka. Nilistuka sana. Mimi shabiki na nadeku place tena. Natoka Kikuyu Sub County. Kazi yangu nafanya kazi ya agent. Sasa wakati nilipigiwa simu, sikuamini. Mtu wa kwanza ulipigia ni nani baada ya kupigia bibi yangu nikamwambia ni mimi ni mshindi. Kesho jitayarisha tunaenda Nairobi. Nilikuwa nataka kufunga kuku. Na hiyo sasa ndoto yangu naona kama imetimia. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Mimi nadai wote twenda hivi. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587.
muthenya wa gatano tariki 15 wa kenda mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inooro rucini makinyita ũgeni Zakaria Kariuki Ndirangu kuma Fervent Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda. Ndukahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya mwanya. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. I'm not broke, bwana. In fact, I will never be broke. Underline the word never. The fact that I cannot lend you money is because my cash flow has been affected by the lack of sufficient measure of value to qualify my mobile wallet to loan you something. Just so you know, I'm on a small financial off-peak. Omera, kwa sasa mimi sitaweza kupatia wewe kitu. Enda kopa kwa bank. You know my capacity. Dial *811*402# to get cash flow. Digo twaraga outing kuria Mumbai. Mumbai niko. Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Ito ya rumenero hapa. O ti waba, o ni mũndũ gwiti. Isa Jama. Mabio nani ũthũkagia